Tondũ indo ici nĩ cirehaga thĩna wa yeast infection rĩrĩa ciaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ. Rĩrĩa cukari waingĩha thĩinĩ wa mwĩrĩ, ũgakoraga mũtumia nĩ aranyitwo nĩ yeast infection. Na yeast infection nĩ ĩkoragwo na discharge yayo, na discharge ĩno ndiumaga ta ĩno ĩngĩ nomo ya mĩrimũ ĩno ĩngĩ ya STI, ya PID. Ĩno yumaga ĩnyitanĩte ta mũtu wa ngano kana wa ngima witĩrĩirio maĩ, na ndĩkoragwo na mũnungo. Rĩu nĩ ũkoraga mũndũ agĩkwĩra, "Ndagĩtarĩ, ndaruta nyamũ cia makũmbũrũ cia white na ndanungĩra ciĩ fresh." Thĩna ũcio ũngĩkorwo ĩyo nĩ yeast infection, na yũkaga na mathĩna mau ndagweta. Koguo tũrĩ atumia tũgeri kũ fast ũhoro wĩgiĩ cukari mũingĩ thĩiniĩ, tũkĩrĩa maũndũ indo cia cukari tũgerie gũpunguza. Ũhoro wĩgiĩ carbohydrate tũgerie kũ limit, ndũngĩkorwo no nginya ũkĩrĩe, nĩ tondũ icio nĩcio ciratũma twĩkore na mĩrimũ ta ĩyo ya yeast infection, yeah. Ĩngũri ndagĩtarĩ rĩ, we rĩ, kwĩna panties ũngĩ recommend atumia mekĩre? Ũmenye rĩu kwĩna mĩthemba mĩingĩ mũno iragĩturwo. Ĩ, thaa ici kwĩna Na mĩthemba mĩingĩ. Kwĩna mĩthemba mĩingĩ na kwĩna andũ marathiĩ matarĩ nĩo mareita commando. What is your recommendation? Ĩtagwo mama wa mũrĩo. Aya marathiĩ matarĩ nĩ fresh air, kana nokorwo hihi marenda gũkorwo na fresh air. But nĩ njĩraga mũndũ, ũkĩgũra panty, ndũkagũre panty ya nylon. Thiĩ ũgũre panty ya cotton. Panty ĩrĩa atĩ ona njugire nĩ kumaga discharge ĩrĩa ya gũthambia kĩga, nĩgetha yauma rĩ, cotton ĩrĩa nĩ ĩkũhota kũnyua discharge ĩyo na ũgaikara wĩ fresh. No rĩu okorwo nĩ nylon ũgwĩkĩra, nylon yagĩa discharge ĩrĩa bado kwendelea gũthithina, na gũthithina gũkũ nĩkuo ndauga nĩ kũrarehe mathĩna nginya ta ma yeast infection. So kwĩna nguo iria twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩkĩra ithuĩ tũrĩ atumia, nĩgetha tũhote kũgirĩrĩria nginya mĩĩrĩ itũ gũkorwo ĩtarĩ exposed. Angĩkorwo nĩ ũramenya nĩ ũrathiĩ handũ, nĩ ũrathiĩ na matatũ, nĩ ũrathiĩ handũ he mũingĩ, ndwagĩrĩirwo gũthiĩ ũtarĩ nguo ya thĩiniĩ. Nĩ wagĩrĩirwo gwĩkĩra. Kana wĩkĩre G-string. Nĩ wagĩrĩirwo gwĩkĩra, tondũ handũ hau ũgũthiĩ hena environment ĩyo ũrĩ ti clean, tondũ ĩna andũ a mĩthemba yothe. Gĩtĩ kĩrĩa ũgũthiĩ gũikarĩra no korwo gĩtũrĩte gĩikarĩirwo nĩ andũ nginya mena infection. Mũndũ rĩngĩ wauma hau, rĩngĩ ona ndagĩka ĩyo ena infection, rĩngĩ nĩ gwaitĩka discharge, rĩngĩ yake nĩ ĩrĩa nginya ya kwĩruta, tondũ kũrĩ ma discharge nginya magathũkia nguo. Nawe nĩ wathiĩ waikarĩra hau na ndũrĩ nguo ya thĩiniĩ, ũmenye mwĩrĩ waku nĩ ũkũhuhia wĩ mũhiki kana wĩ mũtumia. Ĩrĩ na nĩ tũragio ciũria ũkora atĩrĩ, sometimes rĩmwe nĩ kuona panty haha ũguo nĩ ĩhĩte haha gatagatĩ, karĩ mwaki umaga na kũu ũndũ tũtarĩ. Aca. Ithuĩ atumia nĩ tũkoragwo tũmbĩtwo na ĩtagwo, tũmĩtaga acid thĩiniĩ witũ, thĩiniĩ wa njĩra cia ũciari. Nĩyo ĩtũteithagia kũhũrana na mĩrimũ ĩno ya infection kumana na nja. Rĩu acid ĩrĩa nĩyo ĩkoragwo ũngĩona kĩrĩa panty yaku ĩkĩhĩa ũguo, ũmenye we wĩ sawa biũ, mwĩrĩ waku nĩ ũra function wega Koguo biũ na njĩra ithuĩ arũme cia ũciari. tũtikamakage. Aca. Ũmenye mũndũ ũcio e safe biũ, acid yake ĩ igũrũ, koguo gũtirĩ bacteria ĩngĩ ĩngĩhota kũmũingĩra narua ahana ũguo. No bado no ĩingĩre, tondũ no igua ndauga kwĩna bacteria ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ĩngĩkorwo nĩ ya weaken biũ nĩ ũndũ wa bacteria iria ũrenda kũihũria thĩinĩ wa njĩra ciaku cia ũciari rĩ, itapotea. Na nĩho iguaga nginya mũtumia agĩkwĩra, "Niĩ nguo yakwa nĩ yahĩaga tene, thikũ ici ndĩhĩaga," nĩ tondũ bacteria ĩrĩa yake ĩ thĩinĩ wake, acid ĩrĩa arĩ nayo ya kũhũrana na infection gũkũ nja na mĩrimũ gũkũ nja, nĩ ya weakenire, nĩ yatuĩkire weak. Plus he kĩndũ kĩngĩ ngwendaga gũbundithia atumia na athuri ũmũthĩ, ũhoro wĩgiĩ thĩna ũyũ wa infection. Hena thĩna tugaga mũthuri angĩkorwo wĩ hau wĩ mũtumia kana wĩ mũthuri, nĩ ũkoragwo ũgĩturwo nĩ mbegũ ciaku, testiculars ciaku nĩ iratura, kana kũimba, kana gwĩthũa gũtarĩ gwa kawaida, wagĩrĩirwo ũmenye ĩyo nĩ infection ĩrakũnyita kana wĩ nayo, na nĩ wagĩrĩirwo gũthiĩ kũrorwo. Infection ĩno tũmĩtaga prostatitis. Na infection ĩno ndĩonekaga mathugumo-inĩ o ũguo, nĩ ĩhithaga. Na nĩho ũkoraga andũ aingĩ magĩkwĩra, "Ndagĩtarĩ, thimĩtwo, njĩkĩtwo urinalysis, gũtirĩ kĩndũ kĩroneka, no mbegũ ciakwa nĩ iratura, kana nĩ ndĩrethũa, kana nĩ iraimba." No wathiĩ kũmũthima rĩngĩ, hingo ĩyo rĩu ndũkũmwĩka urinalysis, no ũmũthimĩre thakame, no ũmũthime na gĩthimi kĩngĩ tũthimaga nakĩo, nĩ ũgũkora ena infection ĩrĩa ya prostatitis. Infection ĩrĩa ya prostatitis ĩtũmaga mũndũrũme akorwo nginya agĩ risk maica ma mũtumia wake kũmũgwatia, tondũ hingo ĩrĩa mũrakomania na mũthuri waku ena infection ĩrĩa, kĩrĩa gĩothe kĩrauma thĩinĩ wake, sperms icio cirauma, semen ĩyo ĩrauma, ciothe nĩ affected. Na rĩrĩa rĩu ciatuĩka nĩ mũrakomania na mũtumia waku, ũkoragwo mũtumia akambia kuga nĩ arahĩa, nĩ araigua gwĩthũa, no athi gũthimwo nake ndaronekana infection nĩ tondũ nĩ nyamũ ĩhithaga ĩyo ya prostatitis. Prostatitis. So ũgakoraga mũtumia rĩngĩ kwa bahati mbaya kana bahati njega nĩ anyita nda, mũtumia ũcio nda ĩyo ndĩikaraga no kuma yumaga. Rĩu wĩ mũthuri no ũtũre ugaga nĩ maũndũ ma mũciĩ kana nĩ kĩ, mũtumia wakwa anyitaga nda ĩgĩkinyi mĩeri ĩno nĩ yumire, no ũkariganĩrwo thĩna ũrauma kũrĩ we nĩ tondũ no ũturagwo nĩ mbegũ ciaku, no wĩthũaga rĩngĩ nĩ iraimba, nĩ ũraigua ruo, no wathiĩ kũrorwo gũtirĩ thĩna ũroneka. Ũkariganĩrwo mbegũ icio rĩ, testicles-inĩ nĩho sperms ciĩthondekagĩra, koguo ũra produce sperms ciĩna infection thĩinĩ wacio, na rĩrĩa ciaingĩra thĩinĩ wa mũtumia ciathondeka mwana, mwana ũrĩa ndangĩ survive, no kuma nda ĩyo yumaga tondũ ĩna infection, tondũ ĩna infection no kuma yumaga. Kĩndũ kĩngĩ nakĩo angĩkorwo ndũnagĩa nda, nĩ ũgũkora mũtumia the more mũrakomania na mũthuri waku ena infection ĩrĩa, the more ũra risk nyingĩ cia blockage tubes, fallopian tube kũhingara. Na nĩ ũkoraga atumia aingĩ mahingarĩte mĩkiha, wamũri nĩ ũrĩ warwara infection, aca, wamũthima ũkona rĩngĩ infection ĩno yaumire kwĩ mũthuri, no mũthuri onake ndamenyaga, ti atĩ nĩ intentional, nĩ kĩndũ gĩokire atekũmenya, tondũ rĩu agĩthiĩ agathimwo akerwo ndarĩ na thĩna, no araturwo. Ĩtagwo wamĩta urine analysis. Urinalysis ndĩronekana. Aya rĩu the more marakĩonana kĩmwĩrĩ na matirĩ na protection, the more tubes cia mũtumia irathiĩ ikĩhingaga. Rĩu ũgakora mũtumia ũrĩa tube nĩ ciahingarire. Koguo ĩno nĩ infection ĩrehaga nginya infertility, thĩna wa infertility thĩinĩ wa nyũmba. Mũgakoragwo mũgĩikanĩria rawama no mũtiramenya thĩna nũ harĩa umĩte kana wĩha. Arabu tube ici itanahingara rĩ, citihingaraga o rĩmwe. Nĩ ũgũkora ciambia cithiaga o kahora. Rĩu ona nĩ ũgũthiĩ wĩkwo HSG na tube iria cioneke ci open, wĩkwo hormone profile ũkorwo wĩ sawa. Rĩu ũkeyũragia nĩkĩ na gũtirĩ thĩna ũroneka, nĩ tondũ tube ciaku citingĩhota gũkua kũhĩtũkia mbegũ iria, nĩ tondũ kwĩna distraction ĩkuo ĩrekĩka nĩgetha tube ĩyo ĩhinge. Rĩu by the time ũmenyete tube ciaku nĩ ciahingire, we ũriugaga niĩ nderirwo tube ciakwa ciĩ sawa, no ciarĩ on the process ya kũ block. Nĩgetha ndagĩtarĩ na tigũtinia, nĩgetha tũtikorere harĩa nĩ wagwĩta ũhoro wĩgiĩ prostatitis, na nĩkĩo njũririe athuri kĩũria hau ũguo, nĩ na tondũ ndekwo urine analysis ndikũmenyeka ndĩna infection ĩyo rĩ, batiĩ gwĩkwo kĩ nĩgetha amenyeke ndĩnayo ĩ mwĩrĩ? Nĩ ũgwĩkwo gĩthimi, he gĩthimi gĩa thakame, nĩ ũgũthimwo na gĩthimi gĩa thakame, na he ithimi ingĩ bado cingĩrora thĩna ũcio. Plus rĩu hingo wĩna infection ĩyo rĩ, athuri nĩ mambagia kũ experience kĩndũ twĩtaga erection dysfunction, tondũ rĩu infection ĩrĩa nĩ yambirie nginya gũtũma ũtuĩke weak, nĩ affectaga ũhinya wa ũndũrũme, ũhoro wĩgiĩ hormones, ũhoro wĩgiĩ immunity ĩkambia gũthiĩ thĩ. Rĩu ũkambia kũ experience ũhoro wa erection dysfunction, na tondũ bado kũrĩa gũtirĩ na thayũ rĩ, na nĩ ũĩ kũrĩa nakuo nokuo hinya ũrauma rĩ, ũgakora maũndũ mangĩ nĩ mambirie gũcoka Nĩ treatable, nĩ treatable, much treatable. No nĩ njĩraga mũndũ rĩrĩa gwakinya nĩ gũtreatwo thĩna ũyũ ndũtreatagwo na ihinda rĩa wiki 2 kana thikũ 5. Ũyũ nĩ thĩna ũngĩnyua ndawa nginya mĩeri 3 kana mĩeri 6 kũringana na harĩa ũkinyĩte, tondũ tũmĩtaga chronic, ĩkoragwo rĩu ĩ thĩna wĩ chronic. No rĩu no nginya ũkĩambe ũrorwo nĩgetha ũkĩmenyeke nĩ ha hangĩ ũngĩkorwo ũhutĩtie kana ũngĩkorwo ũaffectĩte. So no ũkore rĩngĩ ũranyua ndawa mĩeri 3, mĩeri 4 kana mĩeri 6 kũringana na thĩna ũyũ ũrĩa ũikarĩte thĩinĩ waku. Tondũ angĩkorwo rĩu nĩ mũndũrũme rĩ, kũmaanisha nginya mbegũ ciake nĩ ciaffectĩtwo, ciĩ thĩ, quality yacio ĩ thĩ, tũmĩtaga motility. Nĩ ũgũkora motility yake ĩ thĩ, mbegũ ciake rĩngĩ cina wathe, nĩ ũgũkora rĩngĩ itirĩ mĩtwe, itirĩ mĩting'oe, itirĩ in a good shape. Koguo no nginya ũtigĩrĩre nĩ wamũthondeka maũndũ mau mothe acoke sawa ũrĩa agĩrĩirwo gũkorwo. Reke tũyũrie atĩrĩrĩ, nĩgetha ndaigua gwĩta ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ĩrĩa yũkanaga na njĩra cia ũciara nĩ ngũrani ngũrani, hihi no tũgwetere ĩmwe ĩmwe na tũhote kũmenya nĩkũ tũngĩhota kũ discuss mũthenya wa ũmũthĩ ya mũtumia? Mĩrimũ ĩrĩa yũkaga na njĩra cia ũciari nĩ ta STI, ĩrĩa tũmĩtaga sexual transmitted infection, na hena ũyũ ũngĩ wĩtagwo UTI, urinary tract infection. Mĩrimũ ĩno nĩyo common mũno mũno ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩgia andũ mũno, na noyo ĩciaraga mĩrimũ ĩno ĩngĩ twĩtaga ta gonorrhea, PID, ũhoro wa candidiasis, Syphilis. Syphilis, nĩyo cia ĩkuĩte tũmaũndũ tũu tuothe, chlamydia infection, maũndũ mau mothe STI nĩyo ĩkuĩte. No UTI njugaga yũkaga ĩ bacteria, na nĩho harĩa twambĩrĩirie ũhoro wa andũ kwanĩkaga nguo cia nja cia thĩiniĩ nja. So UTI hatirĩ handũ ĩra involve na andũ kuonana kĩmwĩrĩ? Aca, hatirĩ handũ ĩroka na andũ kuonana kĩmwĩrĩ. UTI no yume kĩoro, no yume bafu, no yume kwaga ũtheru ũrĩa wagĩrĩirwo kũhũthĩra indo ta icio ngugaga njĩra-inĩ yaku ya ũciari wĩ mũtumia, na no yũke bado na kwaga kwanĩka nguo ciaku ikoma wega nja. So UTI ĩnyitaga nginya twana tũnini nĩ ũndũ wa macukuru na nĩ ũndũ wa kũrĩa rĩngĩ marathiĩ bata. Koguo UTI ti ya kũgwatania, ũyũ ti mũrimũ wa kũgwatania, ũyũ nĩ mũrimũ wa bacteria, ũyũ ti viral. Nĩ maũndũ marĩkũ ngũbatara gũkorwo ngĩona nĩgetha menye ndĩna UTI? Ndariri cia infection ici nĩ ikoragwo ikuhanĩrĩirie mũno mũno mũno. No ũigue ũrĩa ũrathiĩ bata mũnini nĩ ũkũigua kwĩna ruo rũingĩ mũno, kũndũ ũkoraga no ũkore nginya mũndũ enyitĩrĩire rũthingo rwa kĩoro akĩenda mathugumo maume nĩ ruo, na hingo ĩyo mathugumo tũrĩa araruta tũtirĩ cĩhĩ, nĩ kĩndũ kĩnini biũ. No rĩu we agĩthiĩ harĩa aiguire ambanĩtwo biũ, no agĩkinya kĩndũ kĩrĩa araruta hatirĩ kĩndũ kĩna kũrĩa kĩrĩ, no kĩna ruo rũingĩ mũno, na kũhĩa ũkaigua nĩ ũrahĩa, gwĩthũa, kuma thundo, ũkaiguaga ũnogereire, ndũrĩ na gĩkeno, kũrĩ maturagwo nĩ nda ya thĩ, mũgongo, mũtwe, nĩ tondũ bacteria ĩno nĩ ĩraenea, ĩraenea in every part of the body. So rĩrĩa wĩna infection tũ symptoms nĩ tũingĩ na ndũngĩaga kũmenya. Nĩ ũgũkora nginya na nĩ njĩraga andũ memenyeri kũnyua maĩ kwa ũingĩ mũno, tondũ maĩ nĩ mateithagĩrĩria ũhoro wa UTI. Ona rĩrĩa mũtumia marathiĩ kuonana na mũndũ wake, angĩhota kũnyua maĩ matanonana na mũthuri na akanyua maĩ marĩkia, nĩ mekũmũteithia mũno in case mũthuri akorwo ena ka infection no kage kũmũnyita. Tondũ menye nĩ gũkaruta. Ĩĩ. So maĩ namo nĩ very important nginya gwĩ ciana citũ, yeah. Nĩ treatable? UTIs nĩ treatable? UTI nĩ treatable, very much treatable, as long as nĩ ũgũbuatĩrĩra. Njĩraga andũ rĩrĩa woka ndakwĩra nyua ndawa ũũ, rĩa ũũ na ndũgathethũke, buatĩrĩra, thĩna ũyũ nĩ ũgũthira. Tondũ iguaga mũndũ agĩkwĩra niĩ ndagĩtarĩ thondeketwo thĩna wa infection rĩu mĩaka na mĩaka, he nginya mokaga a mĩaka 20 mambĩrĩria gũthĩnio nĩ infection tene, no mathondekagwo ĩgaturia ĩgacoka. Nĩ tondũ wake, nĩ tondũ rĩngĩ nĩ wathirwo ũrĩa wagĩrĩirwo kũrĩa, nĩ wathirwo ũrĩa wagĩrĩirwo gũikara, okorwo rĩngĩ wĩna weight nene, ĩyo ndigũtiga kuga, okorwo wĩna weight nene kana wĩ mũtungu makĩria na nĩ ũthumbũragwo nĩ infection, ũmenye infection ĩno ndĩgatiga gũgũthumbũra nginya ũ lose weight ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ tondũ njugire kĩndũ kĩa mbere, rĩrĩa ũratembea kwĩna friction ĩkuo, nĩ ũrathithina. Rĩu thithino ĩrĩa nĩyo ĩtũmaga infection ĩrĩa ĩtũre ĩcokaga, nĩ tondũ nĩ ĩraingĩra na kũrĩa, na thithino no amenye ĩcamaga ta gacumbĩ. Rĩu ũmenye njugire thĩna ũrĩa mũnene wa yeast infection nĩ kĩ? Nĩ cukari, carbohydrate, na indo ici ciothe ciroka nĩkĩ? Nĩ tondũ ona rĩrĩa waneneha mũno rĩ, ũnenehetio nĩ cukari na carbohydrate. Koguo nĩ wagĩrĩirwo ũpunguze weight, na ũgũpunguza weight na kũ reduce indo icio ndagweta rĩu. Koguo rĩrĩa waigua nĩ ũrathondekwo infection ĩgaikara ĩgĩcokaga, menya hena kaũndũ gatarathi wega, tondũ ndĩagĩrĩirwo gũthondekwo na ĩgacoka, wagĩrĩirwo ĩthondekwo na ĩthire completely, yeah. Arũme nĩ makoragwo na UTIs? Biũ, nĩ makoragwo nayo, no rĩu arĩa makoragwo me risk-inĩ nene ya UTI nĩ atumia. Percentage ĩrĩa nene, 70%, nĩ atumia arĩa aingĩ makoragwo na UTI, nĩ ũndũ wa ũrĩa tũmbĩtwo. Ithuĩ tũmbĩtwo twĩ yani ka design kangĩ, tũkoragwo twĩ in a risk ĩrĩa nene mũno ya kũnyitwo nĩ UTI. No ona arũme nĩ mũnyitagwo nĩyo, mũnyitagwo nĩyo biũ, tondũ nona ta rĩu rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ ũraino, ũthiĩ rĩngĩ ũgĩteithia ũrũgĩrwo nĩ tũmathugumo tũngĩ harĩa thĩ, tũmaĩ tũgũitĩkĩ mũndũ egũthugumĩte na bacteria ĩrĩa ĩkũrũgĩre kĩoro, kwaga kũnyua maĩ wega. Ona inyuĩ nĩ mũnyitagwo nĩyo. No rĩu wega wa UTI ti ya kũgwatania. Ona ingĩkorwo ndĩ nayo na wĩ mũthuri wakwa tuonane, ndingĩkũgwatia UTI. Ĩyo ndingĩkũgwatia. Aca. Koguo ti hĩndĩ mũndũ wothe families angĩkorwo nĩ andũ mahikanĩtie wona wĩna infection ti kuga atĩ mũndũ nĩ Ti aimĩte kuga nja ya nĩ mũndũ kĩhiko. nĩ athire nja. Andũ matige kũrũa bure. Mambe moke mamenye infection nĩ ĩrĩkũ. Ĩĩ. Yeah. Reke rĩu nĩkĩo ndĩrenda twambe tũikirie hanini tu no tũgĩcoke nĩ ngwenda tũke tũrore ũhoro wĩgiĩ wa mbere rĩu tũke rĩu ici ciĩtagwo sexual transmitted diseases, tũrore mĩthemba yacio, ũrĩa cingĩthondekwo na kĩ, na discharge ĩrĩa mũtumia abatiĩ gũkorwo akĩona nĩgetha hihi mũndũ akorwo agĩthima nĩgetha ethime kabirũ-inĩ gake, na tũta hihi onawe ũngĩmateithia atĩa nĩgetha makorwo mena ũgĩ ũcio. Nĩ ke twambe tũikirie hanini tu ndagĩtarĩ. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya riri na ũgima. Nĩtũkenaga mũno hingo ciothe, especially tũgĩe na gĩthomo gĩkĩ tũkũheaga tu nĩgetha ũgĩthikĩrĩrie ũgĩe na ũgĩ wa mwanya, na wagĩa na ũgĩ ũcio ũgatuĩka wa gũkorwo ũgĩteithĩka. Na ikĩo ndagĩtarĩ mokaga gũkũ nĩgetha gũgũteithĩrĩria atĩ we nĩ watuĩka wa gũkorwo ũkĩamũkĩra. Korwo na kĩũria gĩothe ũngĩenda gũkorwo ũgĩtũria, tũgĩcoke nĩ tũkũhe mweke ũcio nĩgetha ũkorwo ũgĩtwarĩria. Ke tũikirie hanini tu nĩ tũgũcokereria. Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. You are living proof that we can control so much. And when we like what we see, we go for it. What are you doing? Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na riboti ya Ngai ĩrauga atĩa? Niĩ ndarĩ mũrwaru. Tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ, reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Amen. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. O mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, na oho ĩgacokerwo mũthenya wa mwambĩrĩrio thinacera hwaĩ-inĩ. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno, nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Thank you tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ na tabarĩra ya riri na ũgima, na tũrathiĩ na mbere tũkĩarĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka na ciĩga cia ũciari, especially ciĩgiĩ atumia, nĩcio tũrakorwo tũkĩdiscuss maũndũ macio. Na angĩkorwo nĩ hĩndĩ wanyita nĩ hamwe na ithuĩ twakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ nĩgetha wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩtwana hamwe na ithuĩ, no twakorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ngũrani ngũrani ĩrĩa tũrakorwo tũgĩtũngana nayo. Na ndagĩtarĩ gũkũ thĩinĩ wa studio ĩkorwo na kĩũria ũngĩenda gũtũũria, tafadhali twĩna mweke ũcio nĩgetha ũtũũrie kĩũria kĩu na tũgũcokeria, nĩkĩo twĩ haha nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ nĩ twakorwo tũgĩgũcokeria ciũria icio ciothe kũringana na ũrĩa kuona kwagĩrĩire. Na nĩ njũĩ nĩ twakorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ cia urinary tract infections, nĩ twakorwo tũkĩarĩrĩria. Nĩkĩ tũke tũrore ici sexually transmitted, ici mĩrimũ ĩno ya kuona na njĩra ya kĩmwĩrĩ, ũngĩtua kũmĩtarwo nĩ ta kuga atĩa? Okay, tũmĩtaga STI. O ta ũrĩa njugire nĩ sexual transmitted infection. Koguo haha hatirĩ na shortcut, tondũ the major cause ya sexual transmitted infection nĩ ũhoro wĩgiĩ gũthiĩ kũrũranga, kĩtuge kũrũranga kana gũthianga. Sexual transmitted infection nĩ infection ĩgiĩte andũ aingĩ Na ĩkarehe maũndũ maingĩ moru na ĩkarehe nginya ndigano, tondũ rĩrĩa yaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ yaikara ĩtegũthondekwo, nĩ thiaga ĩgĩciaraga tũmathĩna. Ũkona nĩ yarehe kĩndũ twĩtaga STDs, ĩgoka ĩ STDs, ayo tugaga sexual transmitted diseases. Ũgacoka ũgakora mũndũ nĩ anyitwo nĩ kĩndũ twĩtaga gonorrhea, ũgakora ũngĩ nake ena syphilis, ũngĩ ena thĩna wĩtagwo PID kana chlamydia infection. Na rĩu okorwo he kĩndũ kĩgiĩte atumia mũno mũno mũno, nĩ kĩndũ twĩtaga PID. PID PID nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga pelvic inflammatory disease. PID ĩno nĩ ĩtũmĩte atumia aingĩ mũno mage ciana na mĩciĩ yao ĩgathũka, na ĩgatũma bado athuri aingĩ mambie gũthiĩ na nja, na matirathiĩ na nja nĩ kwenda, nĩ tondũ rĩrĩa mũtumia anyitwo nĩ thĩna wa ũyũ wa pelvic inflammatory disease, nĩ infection ĩkoragwo ĩnyitĩte mwena wa uterus. Rĩu ĩno ti ya harĩa vaginal, ĩno nĩ ya uterus. Haya, rĩu rĩrĩa wanyitwo nĩ thĩna ũyũ, infection ĩno, mũtumia nĩ akoragwo na discharge ĩho ya yellowish kana greenish. Discharge ĩno ndiumaga ĩ ngiru ta ĩrĩa tugire ya yeast infection, ĩno yumaga na mũnungo mũru biũ. Kũnunga kũnunga. Kũru biũ, atĩ ona nginya he manjĩraga niĩ ona nĩ tũthiĩ, nĩ nemagwo nĩ gũthiĩ nginya mĩcemanio kana nginya cukuru kana nginya handũ harĩ andũ. Ũikarĩte ũguo gatagatĩ ka andũ nĩranunga. Nĩranunga, ũrona kila mũndũ ta araigua kahera karĩa karauma harĩ we. Ĩno PID ĩgiĩte andũ mũno, na ndauga yũkaga ASTI, ĩgaciarwo nĩ kĩndũ gĩtagwo chlamydia infection. Na rĩrĩa thĩna ũyũ wa kũnyita na kĩrĩa gĩatũma njuge nĩ ĩtũmĩte nginya ona athuri aingĩ more mĩciĩ, nĩ tondũ rĩrĩa muonana na mũthuri waku, discharge ĩrĩa ndĩratũma mũthuri ũrĩa aikare harĩa na thayũ nĩ ũndũ wa mũnungo ũrĩa aracemania naguo. Koguo rĩu ũgakora mũthuri ũrĩa nĩ orire mũciĩ, nĩ athire gwetha handũ hangĩ hahoreru. Gũkũ kwĩna mbara. Kwĩna mbara. Ũgacoka rĩu ũgakora thĩna ũrĩa rĩ nĩ warehe mathĩna mangĩ, tondũ njugire rĩrĩa discharge ĩrĩa ĩrauma nĩ yambagia kũingĩra fallopian tube-inĩ, mĩkiha-inĩ ya atumia ĩrĩa ĩtwaraga itumbĩ nĩgetha rĩcemanie na kĩ na sperms cia mũthuri mũtumia ũhenda. Ũgakora tube iria nĩ ciambia kũhingara nĩ ũndũ wa fluid ĩrĩa discharge ĩrĩa, tondũ nĩ nditũ, ti discharge hũthũ, nĩ discharge nditũ. Na ndauga kaingĩ ĩkoragwo ĩ yellowish kana greenish, na nĩ discharge ĩranunga, na yũkĩte kumana na sexual transmitted infection, ĩgoka ĩgaciara kĩndũ twĩtaga chlamydia infection, ĩkaingĩra PID. Ĩno nayo nĩ yani iyo ĩyo nĩ thĩna ũrĩa mũnene atumia makoretwo naguo, nĩ thĩna ũcio wa PID. Rĩrĩa yathiĩ nĩ thiaga ĩgathũkia nginya cycle yaku ya period. Period yaku ĩrarĩ regular ĩgatuĩka irregular, ũgacoka ũkagĩa na maũndũ mangĩ, period ĩgakorwo nĩ ĩrauma ĩ heavy mũno, na angĩ magakorwo nginya na maũndũ ma bleeding, angĩ magakorwo na mathĩna ma spotting, makarigagwo mathĩna maya marauma kũ na ndirarĩ na thĩna ũyũ. Ũgacoka rĩu we wĩ mũthuri, wenderea gũgĩthiĩ na mũtumia waku ahana ũguo, nĩ gũthiĩ onawe yambie gũkũingĩra. Koguo no ũnyitwo nĩ thĩna ũrĩa mũtumia enaguo. Na rĩu rĩrĩa wanyitwo nĩ thĩna ũrĩa rĩ, o ta ũrĩa njugire, nĩ wambia kũgĩa na thĩna twĩtaga erection dysfunction. Na ũmenye onawe wĩ hatari-inĩ onawe ya kwaga nginya mwana, tondũ rĩrĩa wanyitwo nĩ infection nĩ kwambia gwĩthegea na yambia gũgũthumbũra, na rĩrĩa ũra produce sperms cikauma ciĩ ndwaru. Koguo nĩ thĩna ũroka ũkuĩte tũmaũndũ tũingĩ, na ũgatũma atumia aingĩ makorwo magĩthĩnĩka mũno, na ũgakorwo nĩ ũrathondekwo na ndũrahona, nĩ tondũ discharge ĩrĩa njugire ndĩrauma thĩinĩ wa kĩrĩa wa vagina, ĩrauma thĩinĩ wa uterus. Nĩ mũtumia abatiĩ kũrora discharge ĩno ĩyo ĩkorwo ĩ alarming, ũkone haha ti hega. No nginya ũmenye, tondũ ndauga kĩndũ kĩa mbere onawe mwenyewe ndĩrakũhe thayũ nĩ ũndũ wa mũnungo ũrĩa ĩrauma naguo. Njugire discharge normal nĩ ĩrĩa yumaga ĩtarĩ na mũnungo na ndũngĩmenya kana wĩna discharge, na nĩ ĩrĩa njugire nĩ maĩ marĩa ma gũthambia uterus. No ĩno ĩngĩ yothe ĩrauma ĩna kamũnungo, nĩ wagĩrĩirwo kũgĩa na question mark, wĩyũrie mũnungo ũyũ ũrauma kũ. Thĩna ũyũ nĩ ũtũmaga atumia maturwo mũno nĩ pelvic. Ũkaigua mũtumia arakwĩra araturwo mũno nĩ pelvic, angĩ mũgongo nginya akwĩraga ndangĩhũra nguo, ndangĩinama, angĩ nao nĩ nda ya thĩ, abdominal, agaturwo agakorwo ena ruo rũingĩ mũno, angĩ nao ũkaigua magĩkwĩra maturagwo nĩ gũkũ ovary-inĩ. Nĩ tondũ infection ĩrĩa nĩ yaingĩra, nĩ ĩthiaga ĩkarehe nginya mathĩna ma hormonal imbalance. Yarehe mathĩna ma hormonal imbalance, hau noho mathĩna ta ma ovarian cyst maumaga. Ũgakora mũtumia nĩ agĩire na mathĩna ma ovarian cyst, ũgakora ũngĩ nake nĩ agĩire na mathĩna ma fibroids, tondũ hormones ciatuĩka ciatuĩka nĩ cia interfere nacio, ciambagia gũthũkia tũmaũndũ tũingĩ thĩinĩ wa mũndũ. Rĩu ũgakora nginya growth ciĩtagwo fibroid nĩ ciambia kũmera kũrĩa uterus-inĩ. Yeah. Ya andũ arĩa maigaga nĩ magĩte ciana rĩ, probably nĩ mathĩna macio moka na infections icio. Ĩĩ, mathĩna maingĩ nĩ mau, na major cause ĩrĩa nene piũ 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 thĩinĩ wa bũrũri witũ ĩtũmĩte atumia aingĩ mage ciana bado nĩ hormonal imbalance. Hormonal imbalance nayo nĩ ĩtũmĩte atumia aingĩ mage ciana. Na hormones ici njugaga he kĩndũ twĩtaga estrogen hormone. Estrogen hormone ĩngĩthiĩ igũrũ mũno, nĩ ũgũkora progesterone hormone ĩkĩremwo nĩ kũ balance nĩgetha ũhote gũ conceive wĩ mũtumia. So nĩ yagĩrĩirwo gũthondekwo nĩgetha ĩtige gũthiĩ igũrũ. Na ĩrathiĩ igũrũ nĩkĩ? Nĩ gũkorwo we wĩ mũtumia nĩ ũra produce hormone nyingĩ ya arũme, koguo ũgakorwo wĩ in a risk ya kwaga gũ conceive, tondũ hormone ĩrĩa wĩnayo nyingĩ nĩ ya arũme. Rĩu koguo estrogen ĩno ndĩagĩrĩirwo gũthiĩ igũrũ, na ĩrathiĩ igũrũ nĩ ũndũ wa maũndũ ta maya ma infection ici ndĩraria ũhoro wacio. Koguo rĩrĩa wĩna infection, no ĩcangĩre, no ĩrehe maũndũ maingĩ moru, na nĩkĩo wagĩrĩirwo gũ take ihinda rĩu ũthiĩ ũrorwo na ũthondekwo no make sure nĩ yehera. Yeah. Kwĩna mũndũ ugaga atĩ nĩ akoragwo akĩigua ruo hĩndĩ ĩrĩa marakorwo makĩonana kĩmwĩrĩ na mwendwa wake. Mũtumia ũyũ thĩna wake nĩ ũrĩkũ? Mũtumia ũcio no akorwo na PID, thĩna ũyũ ndĩraria ũhoro wa pelvic inflammatory disease, na no ũkorwo nĩ mũthuri harĩa njugire kĩambĩrĩria ena thĩna ũrĩa wa prostatitis, nĩwe ũrarelease mbegũ iria cigatũma mũtumia ũrĩa athi kũigua ruo, tondũ ahanaga ta itĩrĩrio maĩ mahiũ rĩrĩa mũthuri a release. Ĩĩ, ũkũigua ũhĩaga biũ, ũiguaga kũhĩa biũ, ũkaigua nginya ndũrahota gũkĩra, rĩu nginya nda nĩ ĩturire haha thĩ biũ, nginya wĩnyitagĩrĩre ũrigagwo karĩ kĩ gwathiĩ na mbere, nĩ tondũ mbegũ iria cihũrĩte bacteria, cihũrĩte infection. Mũtumia nake mwena ũyũ ũngĩ, kizazi gĩake nake gĩtirĩ sawa, tondũ thĩna ũrĩa wĩ harĩa uterus-inĩ, na uterus-inĩ nĩkuo mũthuri auma. Rĩu koguo rĩ, kũu nĩkuo kũratigwo kwĩna mathĩna marĩa, na nĩho ũiguaga mũtumia nĩ araturwo mũno, na ũgakoraga rĩu mathĩna ta maya ma PID, nĩ ũgũkora nginya mũndũ period nĩ ĩrokaga, nĩ yambia kũrũga, nĩ yambia kũrũga ũguo, ĩgathiĩ yũrĩte. Eciragia nĩ akinyire menopause, na rĩngĩ e mĩaka 30, mĩaka 20 kĩndũ, e 40 kĩndũ, na ti menopause, nĩ tondũ thĩna ũrĩa wa PID nĩ wa affectire kĩrĩa uterus yake yothe. Yeah. Ĩ ũrĩa rĩ, ũcio nĩ kũigua araigua ruo, no ĩ ũrĩa ũkoragwo wĩna dryness thĩinĩ wa kĩga gĩake, especially ndaraweti na ndareka maũndũ marĩa mangĩ? He kĩndũ twĩtaga prolactin organ, ĩyo nĩyo ĩtũmaga mũtumia atuĩke dry, na hormones ingĩkorwo itira function ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ ũgũkora mũtumia dry. Na to dry peke yake, ũkoraga mũtumia ũcio nginya ndarĩ na interest, ũgakoraga ndarĩ na interest yake ya ũhoro ũcio, nĩ tondũ hormones ciake citirĩ sawa na organ ĩrĩa ndĩra function ũrĩa kwagĩrĩire. Na rĩu haha ha ũkaiguaga mũtumia nĩ araigua ruo rĩrĩa mũronana, nĩ gũkoragwo na mathĩna mangĩ to macio. No ũkore mũndũ rĩngĩ ena infection ici ingĩ ngugĩte, no ũkore mũndũ ena thĩna wa fibroid kana ovarian cyst. Ona icio nĩ itũmaga mũtumia aigue ruo mũno rĩrĩa maronana kĩmwĩrĩ, hacwa ĩngĩkorwo ĩkũrĩte mũno. Wĩciragie mũtumia arauga mbu nĩ gũkena, no nĩ ruo araigua, aroria ũngĩ eherete, no we weciria nĩ gũkena arakena. Na rĩu tondũ ndarenda gũkwĩra kana ndarenda kuga ũrĩa ahana, agakorwo aromĩra kivyake. Yeah. Ĩ andũ arĩa haha twandĩkagĩrwo maũndũ maingĩ mũno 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 mũno. Ndagĩtarĩ, nĩ wĩkire wega gũka. Kwĩna mũndũ ugaga atĩ nake hĩndĩ ĩrĩa marona mũtumia nake kĩmwĩrĩ, nĩ arutaga maĩ maingĩ nake. Mũtumia agakorwo nĩ aruta maĩ maingĩ? Ĩĩ. Rĩu ũcio no ũkorirwo rĩngĩ nĩ kĩrĩa nĩ nature, no ĩkorwo nĩ nature, okorwo rĩngĩ nĩguo agĩtũire, no angĩkorwo tiguo atũire, nĩ arabatara kũrorwo tondũ ti normal. Yeah. Kwĩna mũndũ ũngĩ njĩraga gũtukana nake na akaiga atĩ we nĩ one periods for 2 months, sorry, for 2 weeks. Two. Nĩ kwĩna possibility atĩ mũtumia no akorwo akĩona periods gwa kahinda ka wiki 2? Hatiagĩrĩirwo. Na thĩna ũcio wa kuona period ũguo no ũke bado na mathĩna maya ndĩrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ PID infection, tondũ nĩ ũkoraga mũtumia arona nginya period mweri maita merĩ. Ndĩbatiĩ. Period yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩũka after 28 days, after 35 days kana after 21 days. Ũngĩona period yaku ndĩroka ũguo, kana nĩ ĩra prolong, ũgakoragwo ũrathiĩ nginya thikũ 7. Aifai tondũ kaingĩ nomo ĩkoragwo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ thikũ 3 nginya thikũ 5. Ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩkĩria hau. Ĩngĩkorwo ĩgĩkĩria hau nĩ wagĩrĩirwo kuona ndagĩtarĩ tondũ mathĩna ma period namo gũkorwo nĩ ĩroka ihinda iraihu no makorwo rĩngĩ nĩ growth wĩnacio, rĩngĩ no ũkorwo wĩna ovarian cyst, na no ũkorwo rĩngĩ wĩna ma infection ma njĩra-inĩ cia ũciari na ndũĩ. So ndũga take chances. Hingo ĩyo ũrona ũguo wagĩrĩirwo gũthondekwo tondũ no ũkorwo nĩ thĩna ũroka, no njugaga nĩ wega kũgirĩrĩria gũkĩra kũhonia. Rĩrĩa woka wamenyeka tene nĩ ũkũhota gũthondekwo na ũcoke ũrĩa kwagĩrĩire. Yeah. Nĩ wakorwo ũkĩgweta atĩ kwĩna mĩrimũ ĩngĩ ya sexual transmitted diseases ta wagweta ũhoro wĩgiĩ no kũrĩ gonorrhea, nĩ wagweta chlamydia na ĩrĩa ĩngĩ yothe symptoms nĩcio cikoragwo cihanaine. Symptoms citikoragwo cihanaine tondũ ta ũrĩa njugire okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ yeast infection, ĩyo symptoms ciayo nĩ rĩa mũno, nĩ hinya mũno ũmenye wĩnayo tiga wone discharge ĩyo. No ici ingĩ nĩ ikuhanĩrĩirie hakuhĩ ciothe. No ĩrĩa njũru biũ nĩ ĩno ĩratũma ũrute discharge nyingĩ. Ta rĩu he ndirikanaga he mwaka ndathondekire patient wanjĩraga okĩra nginya ũtukũ gũcenjia macuka. Nĩkĩ? Mahehire nĩ discharge. Ĩrauma ta maĩ na hingo ĩkĩtwo ithimi ciothe agekwo nginya biopsy ndarĩ kĩndũ aroneka, no discharge ĩrĩa ĩraitĩka gũitĩka. Rĩu koguo infection ya discharge nĩ ĩkoragwo ĩmo nĩ ya thoni na nĩ njũru makĩria tondũ ona we mwenyewe ndũngĩkorwo wĩna thayũ. Kwĩ manjĩraga mekĩraga nginya liner, matindaga na liner. Acenjagia liner mũthenya kũngĩgatuka nginya liner 10 pant liner, of which you don't have to do that. Wagĩrĩirwo gũikara ũguo ũrĩ, wĩkĩre pant yaku ya kawaida na ũtinde ũguo wĩ sawa. Rĩu koguo ũngĩona hena tũmaũndũ ta tũu tũroka ndwagĩrĩirwo. Rĩu ũcenjera nginya mũthuri nĩ amũtigire nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio tondũ athondekagwo agaikaikara ningĩ thĩna ũrĩa ũgacoka. Nyũmba ndĩraikarĩka, bedroom ndĩraikarĩka nĩ mũnungo. We mwenyewe okĩraga gũcenjia macuka ũtukũ na gũcenjia nguo. So infection ti kĩndũ kĩa mũthako, na hau nĩho ũkoraga andũ nginya makĩnyitwo nĩ cervical cancer. Nĩ tondũ mũndũ ũrĩa nĩ amaĩrĩirie thĩna ũrĩa ũgĩthiĩ ũgĩthegeaga ũgĩthiĩ ũhaicĩte ũgĩtuĩka mũrimũ ũtangĩatuĩkire korwo nĩ atĩkire ihinda rĩu athiĩ athondekwo. Mwĩkũigire kũrigĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũhonia. Nĩ kwĩna maũndũ marĩa basics tũngĩhota gwĩka nĩgetha at least mĩrimũ ĩno yũkanaga na njĩra ici cia kĩga kĩa ũciari ndĩgakorwo ĩgĩtũkinyĩrĩra. Okay, kĩndũ kĩa mbere ta rĩu andũ makĩingĩra in a relationship nĩ ũgũkora rĩngĩ kwĩna arĩa marageri kwĩgitĩra mũno makauga nĩ twambe tũthiĩ tũgathimwo HIV. No nĩ maririkane to HIV ĩnyitaga andũ. Mĩrimũ nĩ mĩingĩ ĩnyitaga andũ ya njĩra cia ũciari, na rĩrĩa ũrenda gũthiĩ gũthimwo, thiĩi mũthimwo HIV, thimwoi infection ciothe cia kũgwatania cia njĩra cia ũciari, nĩgetha at least mũkĩambĩrĩria mũtũrĩre wanyu mwambĩrĩri mũkĩmenyaga mwambĩrĩria mũhana atĩa na mwambĩrĩria mwĩ fresh. Kĩndũ kĩngĩ nakĩo nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre, andũ mahote kũrĩa wega, marĩe wega, mapunguze cukari mũingĩ, carbohydrate. Mũndũ nĩ arĩe kĩndũ aramenya atĩ ndarĩa ona kĩingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ gĩtikũrehe maũndũ moru. Kĩndũ kĩngĩ nakĩo nĩ ũhoro wĩgiĩ kũnyua maĩ, andũ mebundithi kũnyua maĩ, kũrĩa matunda, kũrĩa grains na kũrĩaga balanced diet na gwĩka zoezi. Exercise. Exercise. Ta rĩu kũrĩ arĩa njiguaga makiuga marathiĩ kũgũranga thabuni wa kũnyihia size ithuĩ atumia, sijui anga maguta ndimũ na hena soda ndaiguire ragwetwo. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu, aca. Nĩ kũrĩ exercise iria ciĩkagwo nĩgetha angĩkorwo nĩ ũrakĩenda muscles ciaku cigĩcokacoke ũrĩa we ũrakĩenda, hena exercise ciĩkagwo, no gũtirĩ atĩ indo ũgũthiĩ kũgũra na kũu igũcokie virgin kana igũcokie ũrĩa wahanaga kana cikũnyihie, aca gũtirĩ. Njũrie atĩrĩrĩ, we tondũ nĩ ũkoretwo thĩinĩ wa field ĩno rĩ, na nĩ njũĩ andũ aingĩ mũno maratwĩrora, nĩ wonete maũndũ marĩa common atumia makoretwo magĩũka thibitarĩ gwaku. Nĩ tondũ nĩ maũndũ marĩkũ mau common wonaga magĩũka atumia magĩũka gũkwĩra? Maũndũ marĩa maingĩ ndiraga namo nĩ ũhoro wĩgiĩ infection icio ndĩrarĩrĩria, na ũhoro wĩgiĩ kwaga ciana harĩ atumia. Na nĩ njugaga mwana angĩkaga thĩinĩ wa mũciĩ, tiga gũthiĩ wĩ wika wĩ mũtumia, thiĩi mũrĩ inyuĩ, nĩ tondũ ndũngĩmenya kana thĩna wĩna mũthuri kana wĩ nawe, na nĩkĩo wega nĩgetha muoka nĩ ngũhota gũthima mũthuri na thime mũtumia. Kĩndũ kĩngĩ nakĩo kwĩ kĩndũ twĩtaga secondary infertility. Ĩno nĩ ĩrĩa ũkoragwo ũgĩte mwana kana ũkagĩa ciana kana ũkagĩa ndekauma, kana wĩ mwanake ũgakorwo he kana wagĩte handũ. Rĩu we mwakinya kĩhiko-inĩ ũkambi kwĩhũra gĩthũri, ndĩ sawa, niĩ ndĩ sawa, ndirĩ nĩ njũĩ ndĩna mwana handũ, kana ndanagĩa ciana, kana ndĩna ciana, kana ndanagĩa ndekauma. Mathĩna maya nĩ gũka mokaga, tondũ ta rĩu tũngĩhikania nawe twĩ sawa rĩ, tũkũgĩa mwana kawaida. Nĩ gwathiĩ kaũndũ rĩngĩ nĩ wanyitwo nĩ thĩna ta ũcio wa prostatitis, nĩ wandehera, tũtirĩ hingo tũkagĩa ciana, nĩ tondũ mĩhikiha nĩ yahingarire, nawe mbegũ ciaku nĩ cia weakenire, itirĩ na hinya na nĩ ndwaru, no korwo nĩ tũkũgĩa tũrĩgĩaga cikiumaga. Ĩyo nĩyo twĩtaga secondary infertility. Koguo mathĩna nĩ gũka mokaga. Nĩ ũgũkora mũtumia ahikire e sawa, nĩ abrokire tube, ndahanaga ũguo, nĩ agĩte ciana, ũgacoka ũgakoraga nĩ amerire nginya fibroids, ndangĩgĩa mwana, ena mathĩna ta maya ma PID, ndangĩgĩa mwana, no nĩ agĩte kana anagĩa kana akanagĩa ndekauma. Koguo ĩno nĩ secondary infertility, na andũ mamenye mathĩna nĩ gũka mokaga, na gũtirĩ mũndũ wĩtagia thĩna. Koguo rĩrĩa mwana aga thĩinĩ wa mũciĩ, tigai gũikanĩria ma ciugo, nĩ wega ũkoya ikinya mũgathiĩ mũkarorwo inyuerĩ, tondũ mwana oka ti waku na ti wakwa, nĩ witũ, na nĩ kĩrathimo. Good. Ndenda ndagĩtarĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩhe mwĩroreri witũ ndagĩka cia gũkorwo agĩtũria kĩũria, na mũcai ĩkorwo twĩna feedback no tũnengere haha nĩgetha tũkorwo tũkĩgweta, nĩgetha ndagĩtarĩ akorwo agĩcokia ciũria, ĩkorwo hena mũndũ ũngĩenda gũkorwo akiuga ũndũ aige ũguo. The reason ya kupata vidonda kwa private part na sija have sex ni gani? Ũcio ena ironda no ndakoretwo akĩonana kĩmwĩrĩ. Haya, nyambo nyite kiu ndagĩtarĩ. Good evening. Mimi nilikuwa nafanya kunyonga, then mimi ni nashikananga na msichana, nitapiga nitapiga kama mbili, but after hapo na struggle. Kama mbili, but after that na struggle, naweza do nini? Ucio nĩ kũnyonga nyongete haraka na mwaki. Haya, kuna solution ya block tubes? Aya, thiĩ kĩu kĩngĩ. Evening, my wife ako na uchungu sana akienda haja, still tukifanya intimacy analia uchungu, mara anaenda hosi anadungwa sindano, anaambiwa ako okay, ako sawa. Imekuwa miezi Egwĩka atĩ ũcio rĩu nĩke twambe tũcokie icio mama mama. Okay, nimekuwa na shida ya kuamsha, niko na 57, uliza daktari shida ni nini. Ũcio ũcio ndareka atĩ ũcio nĩ rĩu rĩ, ke twambĩrĩrie na harĩa kĩanda. Kĩũria kĩa mbere kuga atĩrĩrĩ, twambĩrĩrie mũcai, tũthiĩ kahora o kahora o kahora, tũthiĩ kĩmwe gwa kĩmwe, Ena nĩgetha ironda. tũkorwo njĩkĩra the reason ya gũkorwo ena kĩronda Ironda. njĩra-inĩ ciake cia ũciari rĩ nĩ kĩ? Okay, no akorwo ena kĩronda tondũ rĩngĩ athire rĩngĩ kĩoro kĩna mũndũ warĩ ho na arĩ na infection ĩrĩa, akĩrũgĩrwo kana discharge, rĩngĩ akĩrũgĩrwo nĩ thĩna ũcio, na akĩambia kũ develop bacteria iria, akĩnyitwo nĩ infection, no akorwo rĩngĩ ona nĩ fungal infection enayo. Yeah. So the best thing nĩ oke athimwo amenyeke thĩna wĩha. Yeah. Okay, tuthiĩ kĩũria kĩu kĩngĩ nĩgetha ena wiga atĩ ũũ nake nĩ ũkoretwo akĩnyonga, no atũngana na mũtumia na mũirĩtu agĩthiĩ twĩrĩ ũguo, na nĩ akoretwo agĩstruggle, ũcio kũmũteithia atĩa? Okay, ũcio nĩ ũhoro wĩgiĩ masturbation, na masturbation nĩ ĩthũkĩtie andũ aingĩ mũno, anake na athuri nginya mena mĩciĩ, tondũ rĩrĩa wambĩrĩria masturbation nĩ hinya mũno ũhote gũtiga, na hau nĩho andũ aingĩ mahũragĩra thimũ ngamwĩra niĩ hau ndirĩ ndawa ya gũtũma ũtige masturbation. Ĩyo nĩ decision, ĩyo nĩ ũhoro wĩgiĩ psychology, so you have to decide nĩgetha ũke ngũthondeke mathara marĩa mangĩkorwo makosetwo nĩ masturbation, tondũ rĩrĩa weka masturbation, njugaga guoko kwa mũndũrũme gũtingĩhana njĩra ya mũtumia ya ũciari. Guoko nĩ rough, kwa mũtumia nĩ soft. So the rĩrĩa weka masturbation nĩ ũkoragwo ũkĩũraga mĩkiha na ũkĩũraga nerves. Rĩu nĩ ũgũkora andũ aingĩ a masturbation he ũrĩa wĩna thĩna wa premature ejaculation, na hena mũndũ ũrathiĩ ihinda iraihu biũ atarĩ ara release. Rĩu gũkorwo kwĩ maũndũ merĩ, na agakorwo rĩngĩ nake okorwo rĩu nĩ toyũ ũguo arauga maita merĩ, we nĩ mwega, nĩ aragĩthiĩ mau merĩ. Mau merĩ nĩ arageria. Nĩ arathiĩ. Na njugaga mũndũrũme kamiri agĩrĩirwo gũthiĩ ndagĩka 5, 7, na kũrĩ mathiaga nginya 30, nginya 40. Agĩetha Ona kĩkũu. ithaa. Rĩu koguo ndũgũkorwo ũgĩthiĩ thĩ wa ndagĩka 5. Rĩu koguo ũngĩkorwo nĩ ũrona nĩ ũrageria gũthiĩ ndagĩka icio 5 gũkarema, ũmenye kwĩna gathĩna. Na angĩkorwo nĩ ũrathiĩ icio 5 na ũkageria gũthiĩ rĩa kerĩ gũkarema, ũmenye bado kwĩna gathĩna. Kwĩ homoni ya arũme ĩtagwo testosterone hormone. Homoni ĩno ĩngĩcoka thĩ, arũme aingĩ nĩ mambagia gũcokia macembe thito, na yambagia gũcoka thĩ mũndũrũme akinyia around 40 to 45 years. No rĩu thaa ici nĩ ũrakora nginya anake a mĩaka 20 kĩndũ. Matarĩ na hinya wa ũndũrũme, maremereirwo nĩ tondũ wa kwĩingĩria maũndũ-inĩ maya ma masturbation. Angĩ rĩngĩ nĩ anyitana na kairĩtu, arenda gũkonia we nĩ njorua na ndarĩ na thĩna, agathiĩ akagũra ndawa akameria ya kũ-boost. Cia kuongerera thing'a. Okay, nĩ warĩkia kĩu? Ndarĩkia. Hena mũrori ũhoro wĩgiĩ kwĩna solution ya blocked tubes. Yeah, solution nĩ ĩkuo thaa ici. Kwĩna ndawa ũngĩnyua na tubes ci unblock. Bata nĩ ũbuatĩrĩre, kana ũkwĩrwo nĩ ihinda rĩigana atĩa ũkũnyua ndawa, make sure nĩ wabuatĩrĩra ũrĩa kwagĩrĩire na ũgokaga ithimi nĩgetha ũkarorwo. Okay, mũtumia wakwa nĩ akoretwo na ruo rũingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa tũrakorwo tũkĩonana kĩmwĩrĩ, na athiĩ thibitarĩ agathecwo cindano na akerwo e sawa. Ah, na akoretwo ena mweri kuma rĩu. Ũcio nake thĩna nĩ wa kĩ? Ũcio no akorwo thĩna nĩ ũrĩa tũkwaragĩrĩria, no ĩkorwo nĩ infection enacio njĩra-inĩ cia ũciari, kana akorwo nĩ mũthuri wĩna thĩna. Koguo haha aya marĩ erĩ nĩ magĩrĩirwo gũka nĩgetha marorwo marĩ erĩ. Yeah. Sawa, chamo ĩyo twĩkĩre harĩa screen nĩgetha tũmĩone wega na ndagĩtarĩ, nĩgetha tũkorwo tũkĩmĩona, nĩgetha tũkorwo tũkĩũria kĩũria. Na ndiramĩona wega, ndagĩtarĩ, we nĩ ũramĩona, ta mĩthome. Hello doc. Ati, mimi nimeishi kutibiwa, after kwenda haja dogo nasikia kuwashwa, na ni nikikosa kunywa maji nasikia kwenda haja dogo mara mingi lakini kidogo. Okay. Okay, ninapolala bwana yangu Bwana pia yangu nasikia nasikia. After yu kumaliza na washwa. Shida yangu ni wapi? Juzi nilikunywa dawa hata kuwekwa, but hazikunisaidia. Yeah. Wanyita? Ndanyita. Rĩu nĩ njĩraga mũndũ ndũgathiĩ kũgũra ndawa over the counter ũtarĩ mũthime, tondũ toguo ndatarĩria, infection nĩ mĩthemba mĩingĩ, na nĩ ũgũkora ũrathondekwo infection na ndawa ĩrĩa ĩtarĩ ya infection ĩrĩa wĩnayo. So the best thing nĩ kwamba gũthimwo ũmenyeke infection ĩno na yagĩrĩirwo kũheo ndawa ĩno. Yeah. Good. Ndagĩtarĩ, rĩu ndĩrenda gũkũnengera opportunity. Mũndũ angĩenda gũkuona, angĩkuona kũ? Mahe namba yaku ya thimũ mũndũ angĩenda gũgũkinyĩra. Na nĩ tũgũkena mũno, even your final remarks. Thank you. Niĩ kũrĩa ngoragwo nĩ harĩa Nairobi OTC, nyũmba ĩtagwo Mathai Supermarket, first floor. Kũu ngoragwo kuo o mũthenya o mũthenya, ona ũmũthĩ Sunday nĩtũhingũraga twauma kanitha thaa 4. Na kũrĩa kũngĩ tuonekaga o mũthenya nĩ kũrĩa Thika taũni, nyũmba ĩtagwo Mangu House, third floor, mũrango namba 44. Na nĩ tuonekaga kũrĩa mwena wa Mombatha, onakuo nĩ tũkoragwo kuo harĩa Moi Avenue hakuhĩ na Pembe za Ndovu. Na mũthenya wa Monday, rũciũ, tũceragĩra aikari a kũrĩa Nanyuki, na tũgacerera aikari a Naivasha, na tũgacerera aikari a kũrĩa mwena wa Naroko. Naguo mũthenya wa Jumaine nĩ tũceragĩra aikari a Limuru, na tũgacerera aikari a Gĩtengera. Na mũthenya wa Wednesday tũgacerera aikari a Nyĩrĩ, Embu na Ruiru. Naguo mũthenya wa Thursday nĩ tũceragĩra aikari a kũrĩa Kĩrũgũya, Murang'a na Engineer. Na mũthenya wa Friday tũgacerera aikari a Gĩthũngũri na Naikuru. Naguo mũthenya wa Saturday tũgacerera aikari a Nyahururu, na no tũkoragwo Mombatha, na tũgakorwo kũrĩa mwena wa Mwea. Na kũrĩa tũhingũragwo mũthenya, ndauga gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ harĩa OTC, Mathai Supermarket, kũu igũrũ harĩa hakuhĩ na nyũmba ĩrĩa ĩtagwo Jack, yarĩ ĩtagwo Jack and Jill, first floor, mũrango namba F2B27. Na tũhingũragwo mũthenya, na nĩ tũthimaga na tũkarora thĩna ũrĩa wĩnaguo, na tũthondekaga mĩrimũ ĩtiganĩte, na tũkahota kũ-guide andũ ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre mĩega. Na arũme arĩa mena mathĩna ma hormones icio ndagweta, arĩa macoketie macembe thito, ndĩna ndawa njega mũno ya kũ-restore hormone icio na gũthondeka nĩgetha matige ũhoro wa premature ejaculation. Ndĩna ndawa ĩtagwo Basil 16 for men. Ĩno ũramĩnyua thikũ 16 na macembe maku makauma thito. Na ndĩramĩheana. Gũkũ kũhe nĩ ngũkwĩra aha. Ĩyo ũramĩnyua thikũ 16 peke yake. Nĩ arauma ciringi 5250. Namba itũ yaku ya thimũ no watũnengera? Namba ya thimũ nĩ 07 05 550 561, 07 05 550 561. Ũngĩhũra thimũ ĩyo na thaa ici no ĩkuoywo nĩ ndagĩtarĩ na nĩ egũkwarĩria kamũira ngiumĩte studio. Thank you very much, Dr. nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka, na nĩ njũĩ nĩ watũhe information, na nĩ njũĩ mũndũ nĩ ũrĩ social media? Ĩĩ, nĩ ngoragwo social media. No ũngore Facebook, ndĩtaga, okay, page itũ ĩtaga Bloom of Health. Ũngĩingĩra kũu Bloom of Health Nutrition Clinic nĩ ũgũtũkora kũu. Na TikTok twĩtaga Bloom of Health, na kũrĩa YouTube ndĩĩtaga ndagĩtarĩ rĩtwa rĩothe, Dr. Caro wa Mwangi. Dr. Caro wa Mwangi. Na ũngĩenda kũmenya wega no ũhũrĩre na namba ĩyo nĩyo ndauga 0705 550 561. Thank you. Asante sana, thank you nĩ tondũ wa gũka nĩ twacokia ngatho. It was wonderful gũkũ host. Thank you very much. Thank you very much tũgagũcokeria ngatho cia manyamũ tondũ ũguo wakorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri na Ũgima handũ-inĩ ha Wangeci wa Kariũki tũgagũcokeria ngatho. Thiĩ na wega, tigwo na wega itikagirie tuone hĩndĩ wĩngĩ, ũgĩe na ihinda rĩega. Thank you. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie, arata hamwe na bamĩrĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra naniĩ Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ ĩyo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership, koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate, o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ, tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook at Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Usitumie muda wako kuupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama skiza tune yako, dial star 811 star 630 hash. One day, you will eat, walk, and talk like royalty. I need you to wake up. Uko aware this is not a game? Make it happen. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia. Nikufe ama nisikufe? Kama mbaya, mbaya. An eye for an eye. What is your family involved in? Go close to take control over the Hudson Empire. We ni mnoma sana. Kuma Kirinyaga, Kiri Biroiro, Kia Njahi, Mũtambũrũko wa Nyandarũa.